matura manyota gira iturwa go hati ndikwaga kwaria ndi niguo njiheo giti reke njaragie ndeja taria kamero ine tia kwaria nja wa kamero ndirauga ati ai mutikandute kiama-ini no kuga ndirauga atiriri oyo gwĩciria na nĩtwamba tweria rĩtwa rĩake mbeca cia kiama itikũrĩo ngĩonaga na nĩ niĩ maitho ma mũmemba ũrĩa ũtarĩ haha we kĩndũ tũkwamba gwĩka karisti tũretetio ga gũthi kĩanda nĩ ũgũkonywo we nĩ ũkwamba kweherio hau ndikwaga sponsor atirĩ na thĩna bora ti kĩama nĩ ũgoka na cia mũrigo nĩwĩra no ngomborerwo ndege ndĩika nĩ investors arĩa mena interest ĩtagwo ũrĩa ũthiaga mabũrũri maingĩ mũcina wa kiumia mũcina nake arũgamĩte na kĩoneki gĩa kĩama tia momori akĩo ndũĩ no akĩigue fans nĩ iranangwo na hena maitho we no ũguo ũrathiĩ-rĩ ũgũikĩria rĩu memba witũ wa JK wĩtagwo Kĩbeti Awolan abe adiro nawe nĩ arĩ gatimu ka Men in Black yes na nĩ ũguo roka nĩ tũramenya titi wario rwaku wĩ mũtũme ndĩraria nĩ wega therie mwana ũyũ ndandĩki gũthũko kĩu aca he handũ hũnĩtio nĩ mũhũnie nĩ ũkũndirwo nawe ũguo nĩguo andũ maragia mamenya nĩ marahinyĩrĩria andũ atĩ ndwĩ sijatumwa kũu ti gwĩtũma nĩ gũtũmwo those despots magũtũmĩte na ngwĩcia nĩ tũramenya wega nũ ũcio gũtũmĩte no we can tell from far no twagũthana twauga atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kũhurumũrwo gũtirĩ formula ti atĩ tũtirĩ na intelligence mole na gĩikaro mũthenya wa juma muos we are aware mathaa ma afternoon we are aware intelligence ĩyo twĩ nayo yes ti atĩ tũtiũĩ na nĩ tũĩ tũmbukice maugire ndĩgekirwo biribiri ona marithiti twĩ namo na ndereba nĩ mwĩa rĩu na tũkamba kũmenya marithiti mau matiarĩ na itiara maũndũ mau twĩ namo ahinyĩrĩria kĩama no we shall not allow abu ndĩ no mũbango no the JKA values loyalty and fidelity na loyalty is not in question. It's not in question. Loyalty and fidelity. Those two have to go together. And the citizen despots of the JKA must fall. Mũtingĩtuĩka atĩ ira mũndũ moke na thuti ũmũthĩ ũke na shati hana His Excellency retired president. Okay, do you have a problem with our dressing? No, I have a problem. Mbeca icio citirarĩ kwĩ moko ũkĩa ndiraikara nĩ tũkũhoreria kanyamũ kau kahorie ngwaria na kanua nawe ũcio nĩ marĩ maũndũ ma kĩhistoriko tingĩ twamerie mendie mũgũnda wa macani gĩũndũ kĩu nĩ kĩmarurumũkara rĩu nĩ mũgũkĩmũiguĩra nĩ gũthiaga ũguo rĩmwe mĩcemanio-inĩ yes ningĩ nĩ ekwarĩrio rĩu kahora hatarĩ na kũhũyũka mwareganama no ũtirakũigua tananĩrĩra ngwĩciria bũrũri ũyũ mundu ũrĩa wĩkuo ti mwega mũndũ ũcio ti mwega I've never seen that na rĩu adversaries nĩwona maretha the person closest to the kiama they are in too deep na nĩ wagĩtũtũmĩra rĩu memo we are aware yes we see you we are putting you on notice ũka ũguo mũkĩte ũka rutai gundi modo hivyo hivyo mnakuja nĩtwamenya mwana ũyũ ndararia enyoika ũcamba ũcio no ũrũme nĩ wa ciringi na kũhũnio nda tũtirakũigua na tũtirenda gũkũigua we no tiga kwarĩria hau we hemeo nĩ ageni tamba ũthiĩ ũkũrĩ ageni ũkũrĩ ageni we we DJ ĩkĩra rwĩmbo
Oya campaign ni rally cia campaign uga. DJ weka geithia mundu. Let's apologize to members nyondo wa that somehow chaotic moment. Odo cio nĩ tũgũcoka tũwarĩrĩrie in camera. You know it's sponsored. We are aware. Our adversary and the despotic dissident forces that are against the mighty JKA, we are aware. Spirit ni ile. And we know. Na hii mkutano itakwisha. Na itakwisha? Hii mkutano itakwisha. Imekwisha? Hii mkutano imekwisha. Tell those people to stop the singing. Pana commissioner tell the people to stop the singing. Hii mkutano itakwisha. No. Ayo Wewe, unaongea hapo. Wewe. Wewe utakimbia? Usuru. Utakimbia wewe? Usuru. Wewe. Kimbia ule. Tuseme uende. Tuseme ukimbie. Nataka kwenda bio. Tuseme ukimbie. Unajua utaenda bio kulafia. Sikia si barati akiuliza tawa temudu nazo nyini wako via kivira. Tago didi mas barasa. Tuseme ukimbie. Dabu la bugi. I can say ukimbie. Nataka kukimbia. I can say ukimbizwe. Nĩ thaa 10:04 thiri. Ndoririkana